Thikũ imwe thutha wa mutongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga kũruta mũtaratara wa mamwe ma maũndũ marĩa mekũrongorerio ngirimiti-inĩ yao na President Kenyatta rĩigĩrĩire rĩa kũnyitithania bũrũri na gwetha kĩhonia kĩa mathĩna maingĩ marĩa magũmagĩra Akenya kwa mahinda. Atongoria atumia rĩu nĩ mendekithĩtie gũkuruhanio ngirimiti-inĩ ĩyo nĩguo kũhotithia gukinyanirio kwa watho wa maiganania. Mwaandiki mutabania ministry-inĩ ya Jeda, mbeu, njithi na uruti wira wa muingi Rachael Shebesh na Murugamiriri wa atumia kaunti-ini ya Homabay Gladys Wanga maugite rĩu nĩ ihinda atongoria gũtigĩrĩra watho ũyũ nĩ wahĩtũka. The one thing that as women we also want to get out of the handshake is the 2/3 gender bill passed in parliament. In 2022, we are talking about a minimum of 10 women governors. We are talking about a minimum of 10 women senators elected. We are talking about single-member constituencies moving from 23 to 40. Those are the numbers we are working with. And as long as we have political goodwill, it will happen. Rĩrĩ rĩtigũkorwo rĩ rita rĩa mbere watho ũyũ kũgeria kũhĩtũkio, kuona cikaro-inĩ cia mbunge ya bũrũri ũhagũrĩtwo maita merĩ marĩ ũtamanĩtio, ũndũ ũmwe na kũhagũrwo rita rĩmwe mbunge-inĩ ya Senate. Wanga akĩhĩta kũũcokia mbunge-inĩ wona yacokereria kuma rũtha rwa thikũ 30. The day that it becomes the men or the boy child disadvantaged, the same energy that we are putting on affirmative action will be the same. So I think that is the one request we are putting on the table under the handshake environment. Under the Building Bridges Initiative. Kũringana na gatiba ya bũrũri, watho ũyũ wagĩrĩire gũkorwo kinyanĩire mwaka-inĩ wa 2015 arĩ mĩaka 5 kuma kũhĩtũkio gwa gatiba. No igoti inene bũrũri-inĩ rĩkĩruta mwerekera mwerũ rĩkĩendekithia ũndũ ũyũ gũkinyanĩrio kwa mahinda. Thutha wa kũũrio rĩheane mwerekera wĩgiĩ watho ũyũ nĩ kamĩtĩ ya kũramata maiganania bũrũri-inĩ. Watho ũyũ ũgĩthiĩ na mbere gũkorwo arĩ gĩtũmi kĩa ndũgamano cia mahinda mbunge-inĩ. Mwĩhoko na matanya ma atongoria aingĩ atumia rĩu wĩigĩtwo harĩ ngirimiti ĩrĩa ĩkĩranĩirwo nĩ President Kenyatta na Raila Odinga. The President and the former Prime Minister during the devolution conference, they pronounced themselves on what they want to see in 2022 on women governorship. So to us, that was a directive from our President. As a ministry, do something and we will do it. Ngiribotera Kameme TV. Jitagwo Mwaura wa Gunyao.